Ngatho cia mwanya muri wa musingi tucokereria na riu tucokereria na ndereti itu rucine ruru ni mwako wakwa ati ni uthiite na mbere na kurumanira hamwe na ithui ni maingi tugithiite na mbere na ukuhaririria na makiria ngai kunyita na kana ngai kwamukira na moko meri muthenya uyu wa umuthi ni tariki 2 na gukiuga ati twi mweri-ini wa July mwaka wa 2024 na ni mweri wa mugwanja ni tugacokeria ngai ngatho kuona ati riu mieri 6 ni rikitie kundika ya mwaka uyu na gukiuga ati turakigia into the second half ona mufira ugithakwo ni wamba guthakwo the first 45 minutes wacoka ugakithakwo the next 45 minutes na riu haha niho akoni mugufungitwo bao mukoragwo mutwite matua ya ati riu tugicokeria turacokeria na murumo mweru turenda gucokereria na hinya mweru na koguo tugacokeria ngai ngatho ni gutuika mwekekaga kuona mweri uyu turi wa July na makiria tariki 2 mwaka wa 2024 kwaria maingi muthenya wa muthi rinda tuigire ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi na tukiingiraga yakwa ni marikitie gukinya guko studio na makiria kiria kionekanite gukorwo kihetwo wario tugwenda gutarithia ngatheti-ini citu ni mbica ya president gacorwo na njira ithiranite kuria thingira muthenya wa Sunday agaitarĩria maundu matiganite no riu haha hari no horo wonekanite gukorwo uri na kinyi kinene kuona ati ni athiite na mbere na kwendekithia maundu matiganite ari hamwe na ore ikindo gigwitwo ati thiri na makiria ngombo igiko guku bururi-ini thirikari ya president William Ruto ni yegwite ati ni yotorete gutigirira ati ni yateaniria na makiria gutigirira ati ni yari mathire maria mari guku bururi-ini no na gukiri ugu Gen Z na makiria mumoyo mweru ni arurungana ukiuga ati tutina kana thina witu munene ni kiria tugikiuga ati ni muhuthirire wa besha na makiria ria thirikari irahuthira besha macio na mangi maingi nituko tugikimaririria rucine ruru kahinda gaka nguhegenia kwa ni marikitie gukinya guku studio matugeithie na wona magitugeithia ati ukona undu ungi utiga ukiingira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi karibuni sana wangona na gitio kinene na ikimunyita guku kwa Muthingi TV tukorwo tukiingira ndereti-ini ya muthenya wa umuthi gwenda mwe kamwe kigaka mugeithie mwirori witu tukobia na mundu gwitwo Mr. Gacoka ukigeithie mwirori karibu sana. Thank you muno mundu wa Duati na eroreri yothe haria muri niguo mamukire ngethi ciakwa na muno cia kuma kuria gicagi gitu kia mwena wa Njoro undu witwo Kihingo na Nakuru County turunge cia bururi uyu wa muthi correct tumenya ni atia. Thank you. Maundu Nakuru mahana atia tukuga bururi wina thayu ni turathie kuringana na plan iria igirirwo ni muthamaki wa bururi. Correct. Haya, karibu sana mundu gwitwo Wachira kwero atia. Thank you muno mundu gwitwo Duati. Yes. Tutirigaine to mihango ya gwethera ciana na gavenye uguo ina kuria Mombasa road riki Wachira na ciana icio cukuru no turathomithia ni icokire gucoka iracokaga ira. Yes. Na mwarimu ndaenda gutuona riu utiri undu tukuga mwiroreri witu ndakugeithia muno. Thank you ni undu wa gututhikagiriria na gutwiraga uria turathie ni inyuĩ mutumaga tuikare haha tondu mutangitwiraga uria kurathie kana uria turatwarithia tutingimenya kana turathie wega kana turathie uru no Duati njitikiria nyambe heane condolences ciakwa kuma ngoro-ini yakwa kuri aciari aria othe maruzite ciana ciao ini ya mirurungano ino kuri andu aria othe maruzite andu ao meta borithi meta araia kawaida ni tondu uyu bururi-ini witu na icio ni ciana citu acio ni brothers na sisters citu na no muhaka tonanie ati uhoro ucio wa ikuũ ti uhoro muhuthu muritu muno na nguhoya Ngai ati ni ekuhe icio ciothe thayu na gikeno nigetha ngoro ciao cihote guthie na mbere no ucio niguo undu uria wa bata muno na njuge ati ni uhoro na ithuĩ turaigua wi muritu muno hari ithuĩ tondu na ndikiri ona andu ndongoragia no turaraniria tukerana haha hatirathi wega uguo gwenda kuheana condolences yakwa kuri family icio ciothe na njoke njuge ati kuria gwitu ndagurite wega no turathie na mbere na kuruta wira good na kuria gwitu tugaga ati bururi uyu wonekire na thakame. Correct. Ni thakame itirwo ni andu aria mari ku nigetha woneke uguo ona tugithaka naguo tutigathake naguo muno o hanini nigetha nacio ciana iria igoka igakora bururi. Haya
Karibu sana. Iria mwero witũ rũcinĩ rũrũ kĩmwĩrĩ rĩtwa rĩaku tũtanaingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Mr. Dwati. Yes. Peter Mũhĩa kuma kũrĩa Kasinot, ndĩ mũteti mwena ũcio, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Correct. No kĩhumo nĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, Mũtumi Ndigi Magũrũ. Correct. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Thengiũ mũno nĩ mweke ũyũ. Yes. Twaranĩrie na andũ aitũ, Okay. nĩgetha tũkĩone bũrũri ũrathiĩ. Na ndahĩtũkĩra taũni Nairobi nĩ ndona bũrũri nĩ mũgitĩre mũno. Ũguo arĩa marakiumĩra maandamano, take caution, nĩgetha tũtigakorwo tũgĩte lives ingĩ. Good. Haya, ona tukwambia naye na makĩria mũndũ gwĩtwo Mũhĩa rũcinĩ rũrũ tũranie kĩũria kĩonekanĩte gũkorwo ikĩmũrĩkwo na njĩra nene nĩ ngathĩti. Mũndũ gwĩtwo President William Ruto neretwo double speak, araria kĩndũ gĩgwĩtwo double speak in terms of budget. Akĩaria ũguo na makĩria rũcinĩ rũrũ tũroria nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thirĩ wa bũrũri. President nĩ araugire atĩ twarĩ na in the proposed budget nĩ yendekithĩtie 300+ billion iria igũkombwo. Rĩu agakiuga atĩ nĩ iciongererekete na to 600, another 600. Kwa hiyo nĩ gũkiuga atĩ this financial year tũgũkomba a rough estimate of around 1 trillion. Ũngiuga atĩ twambia hau mũndũ gwĩtwo Mũhĩa? Kĩũria kĩu no njambire njokie na ũhoro wa finance bill. Tondũ tũkĩrora finance bill ĩyo ĩratuĩkire nĩ yagwa, ĩrarĩ na proposed kũraise more than 350 billion shillings. Na rĩrĩa president araugire kũgwa kwa finance bill ĩyo kũramaanisha no nginya akĩongerere mbeca iria egũkorwo agĩkomba. Na ona akĩaria ũhoro wa budget cut, araririe arauga atĩ tũgũtinia budget-inĩ birioni 346. Koguo arageria gũcompensate mbeca iria cingĩthondekirwo kũhĩtũkĩra finance bill ĩno ĩratuĩkire nĩ yagwa. Koguo nĩkĩo kũratuĩka nĩ araria double speak, tondũ ona tũkĩmũrũmĩrĩra hĩndĩ ya siasa augaga nĩ ekũgeria mũno thirikari yake ĩhote gũkorwo nĩ ĩrerũgamĩrĩra na gĩkĩna kĩrĩa arongania gũkĩtĩra magoti. Correct. Mũndũ gwĩtwo Wachira tũraria ũhoro wa 1 trillion debt in this financial year. Is it reasonable for Kenyans tondũ Akenya nĩ marakorwo makĩũria ciũria itiganĩte makiuga aiko the previous budget tũtiakombire to 1 trillion to 1 trillion, let me say that. How comes rĩu nĩ tũgũkinya that deficit of 1 trillion? On the other hand nĩ arakiugire he maũndũ mekũrũgamio arĩ hamwe na arutani a JSS, arĩmi a iria, arĩmi a kahũa matigũkorwo makĩamũkĩra kĩrĩa merĩirwo. Now haha nĩho ciũria irathiĩ na mbere na kũrania tũrakomba mbeca ici irathiĩ. Number one, akĩnjuge atĩrĩrĩ, ngwĩciria o ta ũrĩa president araugire nĩ egwĩtĩra atĩ ona ithuĩ tũikare kũringana na means citũ kana na ũhoti witũ ũrĩa twĩ naguo. Na ngwĩciria nĩkĩo araugaga maũndũ mangĩ na mangĩ nĩ megwĩkwo. Ndĩrona akiuga atĩ ofisi ya first lady na ofisi ya second lady, mũtumia wa deputy president nĩ ikũnyihĩrio budget biũ, nĩ mekũnyihĩrio budget. Ona akĩndeithia mwenyewe akiuga na ofisi yake nĩ kũnyihia budget nĩgetha tũikare kũringana na ũhoro witũ na harĩa tũrĩ. No maũndũ maya mangĩ mothe maroka nĩ tondũ wa expenditure cia bũrũri. Expenditure cia bũrũri nacio nĩ ikoretwo igĩthiĩ igũrũ mũno nĩ ũndũ wa demands here and there. Na ngwĩciria no twage gũkinya hau ũragweta 1.9 trillion. 1 trillion actually. 1 trillion. No twage gũkinya hau. Nĩ ũkũririkana nĩ ndokĩte haha na ngakwĩra ũhoro wa finance bill ndĩgũthiĩ through. Andũ aingĩ mũno mahekanĩte itĩo nĩ marĩtie ũhoro wa finance bill. Okĩndehera mũndũ haha tũgĩkararania nake na mũndũ ũcio ndaigana gũcoka ota kamũndũ karĩa ningĩ wandeheire rĩa mbere ga kũrĩa rĩ Muruthiri tũgĩkararana gatirĩ no acio ũndehagĩra haha magatiga maria maũndũ magacoka makora matingĩcoka haha gũtake responsibility wacoke kũmarehe. Rĩu rĩ ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno atĩ mbeca icio nĩ igũthiĩ thĩ tondũ president committed bũrũri ũyũ ũikare kũringana na means ciaguo na mĩonere yaguo ya. Correct. Mũndũ gwĩtwo Gacoka ndono gũtuĩka atĩ wĩgiĩ thirĩ ũyũ wa bũrũri wa Kenya na makĩria kĩũria kĩrĩa kĩronekana kũrio, is the country overspending a lot of money? Tanathiĩ mũno na tanacokia kĩũria kĩu nyambe njoere hau Wachira auga pole kũrĩ andũ arĩa matũtigĩte na aciari acio tu maihũrwo nĩ thayũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩritũ gũte mwana. Ona ningĩ
tokura mwana urite nĩ kũragwo agakua koguo ngoro ciao tucigie na gwĩtĩkĩra na Mwathani amarore. Moving forward, thĩna rĩ ĩkĩingĩra rĩ ũhoro ũrathirĩ yarĩ na mũbango wayo na no tũkorwo tũtegwĩka kĩhoto tũkĩrora thirikari ĩno na maũndũ marĩa ĩteranĩire. Thirikari ĩyo tũmĩthime na maũndũ marĩa ĩteranĩire na tũmĩrore mũbango-inĩ wayo rĩ ũhoro wa mbeca iria mendaga kũhũthĩra tondũ makĩrĩ na mũbango mbeca iria mendaga kũhũthĩra maũndũ marĩa mekaga na iria magĩengaga rĩ are we overspending? Are we not collecting the magoti marĩa tũrabatara? Now niĩ ndarĩ haha na tũtirĩ na Wachira no ndaugire atĩrĩrĩ finance bill nĩ ĩkũhetũka na nĩ ahĩtũkie through bunge tondũ mũthenya ũcio twaragĩrĩria finance bill haha nĩguo mũthenya ũrĩa kwarĩ na maandamano na finance bill nĩ ahĩtũkire bunge mũthenya ũcio na hena karata tũngĩkarora rĩu from afar ona tũkĩroraga kana finance bill ĩyo ũguo yagĩthire ũguo mũndũ ũgwĩtwo Wachira akiuga. Nĩ tũrorerera kĩũria gĩkĩ kĩa mbeca iria cirarengwo na tũrania atĩrĩrĩ kũrenga mbeca wabici ya first lady na second lady rĩ nĩ mbeca cigana ciarengwo na mbeca icio rĩ cikũhota gũkatia economy-inĩ ya bũrũri na cigũteithia kĩrĩa handũ haigana atĩa. Tũbatiĩ kũrania atĩrĩrĩ apart from wabici igĩrĩ ciarengerwo mbeca na nĩ tondũ kwanegenwo mũno rĩ hena wabici ingĩ ciĩho cibatiĩ kweherio. Mũthamaki nĩ araugire hena nĩonete mbeũ njĩthĩ makiuga meherie wabici cigana no icio citirĩ thĩinĩ wa hinya wake tondũ okonta wabici ya mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti rĩ ndĩrĩ thĩinĩ wa hinya wake wa kweheria wabici ĩyo gatiba-inĩ kuma wathani-inĩ wa mũingĩ. Koguo nĩ tũbatiĩ gũthiĩ tũkĩũragia atĩrĩrĩ tondũ mbeca ici nĩ gwatuĩka hena icio igĩrĩ auga eheria rĩ nĩ kũngĩ kũingĩ tũrorera mbeca tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũnganagia mbeca ona ũmũthĩ kũrĩ ona mbeca cironganio. Nĩkĩ gĩkĩ tũngĩka tũrĩhe thirĩ ũyũ wa tiririoni ĩmwe nona thirĩ ũyũ twarĩha harĩ okorwo nĩ thirĩ ũyũ wa tiririoni ĩmwe tondũ nĩ tweheria rĩ kĩndũ kĩa mbere twabatiĩ tũrere mbeca ici tweheria cia okorwo bũrũri ũyũ wĩna thirĩ wa tiririoni ĩmwe kana tiririoni inya rĩ mbeca ici tweheria cia wabici ya mũndũ ũgwĩtwo first lady na second lady rĩ twacirĩhe rĩ kũ thirĩ witũ rĩ watigara mbeca cigana ona tũthiĩ twĩkĩte maũndũ ũguo na mũbango twĩna thirĩ wa tiririoni inya tiririoni ithano ũthĩ twerĩha tiririoni ici ũcio twarĩha tiririoni ici tũthiĩ tweherete tondũ nĩ tũgĩthiĩ gũteretanga nĩ tũkũrora plan ya thirikari ĩno marĩ nayo na tũmenye kana kĩndũ kĩa mbere nĩ mekũhota gũkinyanĩria. Kĩngũria atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacoka nĩ gũkoragwo na can we be given I don't know government no ĩhote to give it to the public domain mathirĩ ma bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ĩno rekaga gĩikaro na andĩki a mohoro rĩ na ũririo ũhoro wa gwĩka audit ya public debt. Yes. Na rĩu atĩrĩrĩ tondũ nĩ eranĩire hĩndĩ ĩrĩa mokaga wabici nĩguo gwĩkwo akĩheana ihinda rĩrĩa aheanire nĩ rugire atĩrĩrĩ arenia na gĩthagathago gĩkĩ kĩho thaa ici rĩ ĩyo nĩyo ũcio nĩguo mũbango ũrĩa ũngĩ enaguo gwĩka na arauga atĩrĩrĩ mwenye na ciugo ciake thirĩ nĩ ũkanĩkwo kũu ũguo nja andũ merane atĩrĩrĩ thirĩ nĩguo twĩ naguo kumania na haha rĩ tũgũthiĩ atĩa. Icio nĩ ciugo cia mũthamaki araugire atĩrĩrĩ twarĩkania na gĩthagathago gĩkĩ kĩho thaa ici rĩ nĩ tũgwĩka audit ya public debt na igwo na nja andũ mamenye atĩrĩrĩ ũũ nĩguo thirĩ ũrĩa bũrũri wĩ naguo kumania na haha rĩ tũgũthiĩ atĩa. Correct. Yes. Haya mũndũ gwĩtwo Wachira tũkĩaria ũhoro wa maũndũ maya mothe marĩa mahapenaga in terms of thirĩ wa bũrũri wa Kenya andũ nĩ meciragia kana they usually have that hope atĩ mbeca cia kombo nĩ tũkuona ũrĩa ireka in the last financial year tondũ kĩtũhũthĩre the last financial year tutanoka kũrakĩna skirmishes ici in the last financial year Akenya nĩ matetete mũno we never saw development. In fact one of the things iria marauga nĩ rĩrĩ tũraga kũhĩtũkia ũrongerera finance bill no ĩrĩa ĩrarĩ ho rĩ tũtionete ũrĩa twĩkĩte nayo. Do you believe that Wachira kana thirikari nĩ yarutire wĩra kũringana na ũhoti wayo kana mbeca nyingĩ nĩ kungumira in terms of development no development was seen no mbeca nĩ irahũthĩkaga mũno Wachira?
number one gutigia kiaga o ndumwe kana maundu meri mekitwo no menya atiri twina thirikari nene na thirikari ne out of budget yayo ebesha nyingi muno ithiaga kaunti hebesha nyingi muno hebesha nyingi ithia education na kundu kuingi muno ugo gitara ati gutiri rigi development jekeri wabenye county ne hebesha CDF ne hebesha financial year Yes. Ministry ya education prisons kundu kuria kungi uguo ni kuheagitwo besha ugitara ati gutiri undu mwike ugicoka ugitara ati gutiri undu mwike umenye kwina maingĩ muno ingĩ kugwetera ha up to 10 marathie na mbere gukorwo magithii na mbere thirikari-ini ICT hub kuria Ruiru housing na maundu ta maguo kwina maundu maingi muno makoretwo magithii na mbere no igwire president ni athire na uku kundu gwitagwo Western na arokiria kiganda na aramahe waiver ya mathire mao mau no maundu marathie na mbere thiini wa bururi-ini uyu no ngwenda gukwira atiriri otoria ndari hana ngikwira korwo ni uigua uria ngwiraga ni ungire handu we umwe wa andu aria mera hitire ikamaria ndari haha na ngikwira county ni iraia besha nyingi muno bururi-ini uyu gutire gitumi gia gukorwo ati twina governor ucaguritwo kwa ihinda ria mwaka umwe na nuthu na ni aragura nyumba ikinyite 3-4 Dubai na besha iriko arutite besha icio ku ati makorofa guku Nairobi marakura tari makuno mugakoma utuko rucini mugagiuka mwakora gikorofa ni kiambatirio ni mundu fulani na ni governor besha ire iraio bururi-ini uyu especially na ni county government na nikio ndakwiraga ni korwo no njurio bururi-ini uyu county government no inino ithire biu itire bata twathondekire mikora 47 wira wao no gutuiyaga pesa tu no hanyita riu ri no ukore nginya president ni arageria muno uria wothe hota no ukore na kou macinani ga project tukaronekaga kinia mutwe no mundu gwitwo president gutire ka project ga government gikwira 10 years kuma hindi iria county government cia thondekirwo 10 years down the line kuma 2013 niguo county government ciokire nginya 2022 tondu icio ni good 10 good years nginya 2022 ndaguriti South Digitara single oguo project imwe oguo ya county government no guonie maundu mekitwo ni CDF each primary school ni Jake secondary school na milioni 100 icio iheanagwo constituency na county ni raheo 15 billion ikarogota igoti ria 15 billion na ndungiona project tareke ngwira Dagoretti South as a constituency ingiheo bilioni imwe tu financial year ona ndurabatara miaka 3 urabatara miaka 2 tu utwe Dagoretti South New York City nwanyita uguo no mwaka twitikire ati besha cia muingi ni iraiywo muno na rate nene haya naho ni hega mundu gwitwo Wachira no oversightaga besha cia governor iria arutira wira ni control of budget. That is not the control of budget. Why do you have an MP? MP mawira matatu. Legislative, representation, na kiwe to oversight. It is the role of the MP. No. Wikiria ni oversight. Dikiria mwe to ona kama this is eno need debate. Dirare ga mundu gwitwo Wachira. Eti koragwo ho tondu ariri the governors are not nikirogwa looting irathi na mbere initially if they were to go by what they are supposed to do mobunge nego ni ukoro ona ki oversight kiria governor areka no ni undu number 1 of conflict of interest number 2 governor ugo ugaga atuirwo tari we county ru niwe he is the president of that county you understand therefore gutire mundu ungemuria kiuria for example how many constituencies are there in Nairobi County? 17 constituency. So just imagine if all the 17 governors, MPs, they are citing
the governor of Nairobi. Lutinyo ningikoretwo ko mundu gutwa nyambe ndimwire nyuothe mwiro tondu tugifuatirira horo wa kindu gitagwo County Government Act mundu fati ko oversight governor ni MCA na ni ndarugamite MCA kuria muna Dandora koguo ndina umenyo ngiuga MCA ni fati ko oversight governor no nyambe njitikiranie na murata wakwa haha tondu nima mbeca nyingi muno ni reyo county-ini no tungirora budget-ini county iraheo bilioni 400 riria twina budget ya 4 trillion kana 3.9 trillion koguo tukiuga mbeca ni reyo county-ini no nginya turie mbeca ici ngiratigara national government-ini ni atireka tondu ni ikuaga nginya governors makiuga kwi functions iria ciatuikire devolved no mbeca ciatigarire ministry example health agriculture maundu macio me devolved no mbeca ciatigarirwo national government koguo na tugitikiraga ati county government ni iria ya mbeca mbeca iria nyingi cia Kenya ciuragira national government. Haya, let me ask you another simple question. Ndende tuambe to brainstorm actually na tuambe to major washira niwe kaigana wale that topic. How will an MC oversight the governor yet MCA ahoyaga mbeca kuri governor? How ni turarehe kindu gitagwo conflict of interest tondu nie ndi MCA ona riria tugaga ni twetia kindu gitagwo ward fund difati ko ward fund uria gwika ndatikoro na mundu wa kumi oversight correct tondu wira wakwa ni fati ko oversight governor uria reka koguo ni uringika data MCA ni ku push project from the governor ngamwira governor ni renda farafara fulani but executive wira wothe ni wa governor ni ku oversight. Good. Haya gwiciria atiriri na ni wega twire mwiroreri tondu ukumuga ni gituge gia gutherema ni wega kihumo gia gutherema ni wega twire mwiroreri uria maundu mari na uria mabatie mundu gwitwo Wachira na mundu gwitwo Muhia ni ma governor mundu uria ubatie kumuiga gabiro-ini na kurora uria wira uraruteka mundu gwitwo mujumbe wa gicigo giaku kana MCA ucio niguo wira wake correct. Undu ucio ungi wira wa MCA na wira wa MP ni no haria ringi ma MP ni mekukene hanene tondu wa warie wa wira uria araruta wira MCA mai yake ni matatu. Undu wa mbere ni gutunga sheria, undu wa keri ni kurugamirira mundu wa ward yake, undu wa gatatu ni ku oversight ara oversight yo governor tondu ni tufati twambiririe mbeca cia county iria ciroka county cio oversight-agwo ni MCA but ni turi senate nayo yaba guthi kurwirira mbeca ciria ciraharuruka mwena wa counties na any matters that revolves around counties undu wothe urahutia county no nginya uhetuke ona sheria ikihetukio bunge na ni irahutia counties ni kuingira senate tondu acio ni marugamire ki devolution na jugi atiriri mundu gwitwo Muhia ni uga atiriri mbeca wira wa MCA ni gupush a project budget ri ya county ri ota budget ya bururi ri ni thia thiini wa county assembly okay so budget ya hetukio ri mubunge waku ni akoragwo akimenya atiriri bara yakwa na ri ni ekirwo mbeca cigana ona budget-ini niguo nwanyita kuko tuguthi guthaitha governor ati he mbeca fulani cia bara tondu governor ndekurutira milioni 5 akune wake bara ni wira wa MCA wa kuhakikisha atiriri thibitari yo hau hanyu ri iyo wendaga ya Bate Health Center ethie level K cigana ri ni ekirwo budget-ini ya county correct okay thoko yo yanyu hau mwendaga yakwo ri ni ekirwo budget-ini ya county kumania na hau ri tukauga atiriri maundu ma ward yako ni mekirwo budget-ini ni twahe budget na county ni yo kana ya hetukia ni sawa tugathi kindu gigwitwo department oversight hanikaga through kindu gitagwo departmental committees na mostly ni departmental committees na iria sector rota implementation minister committee ya farari eka oversight ministry ya fara ya county okay MCA wa kuri ni ari kindu gitagwo statements agiandika kuria bunge auge atiriri ni ndirenda kumenya kindu fulani na fulani na fulani twahetukia budget-ini ri
gikinyite ku they are known as statements ciandikagwo to the county assembly Yes. ciandikirwo bunge ri speaker ahetokia statements ino ciathie kuri uguo na member ucio oria ri cigatumwo executive kuria kwa governor. Yes. Okorwo ni CC agetwo kamiti-ini iyo aka explain atiriri undu muna nona wekirirwo budget-ini ndukinyite hana yare mari ni kuri committee etagwo implementation. I tend to call it the committee of committees tondu niyo ikatagia cross departments ciothe. Kamiti ya roads ndegithi kurora kamiti ya department ya health county, so they are departmental. O ministry ya county ni committee thiini wa bunge na iria citariri ni committees ingĩ ta implementation icio cigwĩtatũrania atiriri kindu kina tondu ni twekerire budget-ini ri kiagite kuhingio niki. Haya, kiuria ni riri mundu gwitwo Acoka, are they active? Why are they not active? They are paid to be active. Tondu ariri They are paid, but kwa ground no, keguri atiriri rora kuri uguo committee ya Senate iratongorio ni mugwitwo Moses Kajwang, senator wa kuria Homa Bay. Maundu maria kamiti iyo yuburitie ri uhoro wa ungumania mbeca iria cirario county ri no ria taru ni ndronire ndiuga ni mundu wa nao ha Isiolo. I'm not so sure. Gushini speaker wa Isiolo kana one of the counties cia mwena ucio ri ni ngatirio nginya bunge aginya kamiti-ini iyo akirwo atiriri tondu ugire atiriri akiuririo horo wa ni wega twire mwiroreri Senate ndiroraga tu o county government iri ratongorio ni governor mwena wa executive ni roraga nginya county assemblies tondu county assembly ikorwo iyo ira oversight governor iyo ira oversight no okay so Senate ri ni oversight nginya county assemblies. Correct. So wira uria mundu gwitwo Kajwang kamiti ira ratongoria kuria ya guthurima uria mbeca cirahuthika thiini wa counties ri ni cionanitie kindu kia mbere kwina mbeca andu mararihwo na gutiri wira maruti kana kwina mararihwo matariho. Correct. Okay. Mundu ugwitwo Moses Kajwang na kamiti iyo yake ni ndrona ona hindino ya Nairobi senator wa Nairobi ugwitwo Sifuna ri ni maikarire andu megwitwo a governor Sakaja muno makimuria atiriri tondu no kamiti ikaga atiriri mureha financial statements cianyu. Okay, na mugasubmit kwi auditor general. Auditor general ri akaruta agathie ikarira mathabu manyu the akona atiriri mbeca ici ri na marithiti maria mwina mo ri ni mumaya na mbeca iria murauga mwarihire niki nicio ici cigatwarirwo kamiti ya bunge ikamwita ikamuria atiriri kamiti ya bunge gutiri kindu ikoragwo irutite report cianyu iria mwaneire attorney general ikamuria atiriri ni mwaneanire report ya auditor general irauga o milioni ici 200 murauga mwarihire mundu fulani ri mwarihire ya. Good. Abohorere hau mundu gwitwo Wachira he kiuria kiroranagio na kiuria giki nani no ngukuria tugicokereria direct-ini itu ya muthenya wa umuthi ni kwa kindu getagwo the plan ya campaign cia William Ruto ona thaici president ni akoretwo akiuga ati maundu mothe maria areka me in the plan. Now with the kugwa finance bill riragwire ya 2024-2025, do you think ni rakorirwo iguthanire ni hari president in terms of ukinyaniria the plan? Kugwa gwa finance bill ni kuga ati president kiria akoretwo akigeria gwika nyambe njuge uguo nigetha thie heanite kautheri kau kangi ni ati akoretwo akigeria uria ekunyihanyihia ukombi wa mbeca mabururi mau ma nanja nigetha akorwo akihota kurogota igoti nene ringimuteithia gwika uria wira uria araruta gerie gukomba kunene ahuthire mbeca iria cirarutwo igoti. Number 1 uguo niguo akoretwo akigeria gwika uguo ni kuga atiriri finance bill ni kuga tondu ni yagwa uguo ni kuga ati ni egukomba mbeca nigetha agerie kuthinga tumarima marima mau nita we gwaku ni uretereire ni ukuona handu ciringi 100,000 urihe school fees urihe thitima na mai urihe nyumba ugurire ciana ciaku nguo na wike tumare undu turia tungi 100,000 ni ciaga na gwatuika riu nduguci iyo ngika riu no ukombe school fees no urihe thitima na mai no onoko ndukugurira ciana ciaku nguo iyo ngiikare within means ciaku cia mionere ya mbeca uguo ni kuga he maundu mategwikwo na he maundu megwikwo no mbeca ni gukombo igukombo no he kiuria kingi twagire kurania mbeca ici cia kombo ri ikarihika atia
mwaka ucio ngi ikarihika atia bururi wa Korea ri handu makinyire makiona mathire ni mamaneneheire muno na mathire no menye hindi ciothe wina thire nginya we wina mathire maingi na guku nja wina thire wa muthuri wa 2,000 wa muthuri wa 3,000 wina thire wakwa wa 4,000 kamucara karia yagwo haha 15,000 na ngiri kana ngiri 50 kana igana rimwe warigwo 80% ya mbeca icio urithio kariha mathiri tuge atiriri no waga kuona ngiri cigana rimwe na ni waga na wakombire thiri uguo ni kuga mathiri mau meguthie makurite makuhinyiririe nginya ringi ugikinya handu taho kana ugikinya handu mwenyewe usakab kwi mathire mau uri muno guthi na mbere na muturire riu ri finance bill rokaga guteithiriria William Ruto arogote igoti nene nigetha hote gwika maundu mamwe riu maundu mau mothe mamwe mamo nikio waiguire abunge thutha wa president ni macautire makiuga atiriri hindi iria oririo kiuria ni andu a media kiuria ati nayo development riu ukumibangira ati no kuigua heka mugambo kaigwikire ka bunge na ukuthutha makiuria ati development iriku uguo ni kuga ni gukoro kwina slow down ya the plan maundu maria bangite gwika in his first second na mwaka wa gatatu guguthie na mbere maundu mau meguthie kugitana horo wa gweterera tondu riu kuria ara expectaga ngiona mbeca ni cia kwama mbeca iria ngikomba no cia emergency kana kindu kiria maundu maria basic tariu kuriha tarimu JCC arimu junior secondary icio no muhaka agikombe. Haya, we are talking of 1 trillion bei ya kuriha mishara ya andu wa mwaka. Now, is it really realistic 1 trillion kuriha mbeca andu o mwaka every financial year? Number one, no jai witikania noguo tondu ni wamenya bururi uyu witu ni uri thina wa corruption. Na ni gukora ate kwina no issue settlement ya president himself. I agree. Yes. Ni gukora ginya on a list area heto. Tuge for example ya ministry, ministry ya agriculture. Ukore hiyo na wira girigana mwe kana andu 500 kana andu 1,000 for example. No ukore ringi ona ukorwo na rutia wira nini. No ni gwikirirwo andu aria metagwo ghost workers kou thiini gwikirwo no kuririkana Sibarati aingira utuika governor etire ndereva othe account government kiharo akimera o ndereva na mundu ngari-ini yake agikora kwina namba nene muno ya matereva matura marihwo no matiakoragwo wira uguo ni kuga atiriri no korwo na andu aya uraigwa makirwo ni kwina ghost workers aingi muno na no haka ginyania hau tukinyite no muhaka hakinya handu twirane ati riu ni no muhaka tu decide either tukinya handu tu decide guthie njira iria yagereire kana tumenye ura tungika gukwira bururi wa Korea hindi mwagomeirwo ni mathire muno ri wagomerwo ni mathire kinya handu makiuga tutingihota mathire maya mecia ndaini citu tugwika atia macangire mbeca kuma andu individuals kuma andu kiumbe mihuko-ini yao magicanga mbeca makiriha mathire mau bururi mugima mariha mathire mau magicoka makina na riu kuma na tuguya mbere ati no ndiki gitumaga andu China unginyitwo na corruption nginya kuragwo ni kuragwo treason ko ihana ta treason ni tondu wa maundu riu mameku tondu marimu maria meku maraia mbeca cia muingi ya mundu kiumbe ndeiganagia na marimu maria meku matingigana makorokete gukira maria mari kuo hindi ya tene manyakondo maria twathoma turugano-ini na marimu manyakondo. Haya, gituke tutanoka we mundu gwitu gacoka gituke in fact mundu wanjiririe mundu muhutu ni ahunaga no mundu mukoroku ndaiganagia. Haya, mundu gwitu Muhia Tori horo wa the plan. Actually, one of the biggest strides here, President William Ruto, in the plan. Do you think, moving forward, na the heat in the country they should kohana, President Nyakaruga marigi kwariri horo wa the plan to the people campaigning for 2027?
Itanagucokeria kiuria kiu reke nyambe ndegane na muthuri uyu uhoro wa kuga ati President William Ruto arakomba tondu finance bill ni iraguire tondu tugika ithabu rihuthu finance bill irendaga kungania bilioni 300 iguru wa kiria kironganagio mbere iyo. Correct. Na twathikiria President Ruto araugire budget cut iria mareka cigukurugamirira bilioni 345. Koguo tugika ithabu riu ni kuona ni tageria gu cancel out kiria andaga kungania through the finance bill. No thina munene uria wiho na nginya kiria kingituma kinyanira the plan yake gukinyanira ni uko kwina wastage nyingi muno thiini wa thirikari tondu tukirora mbeca icio araugire ni reduce 345 billion. Mbeca icio ni kuirathiaga agikono matwiraga twinyite cibi no thirikari ndinyitagia cibi. Mbeca cikoragwo cigietherwo o marima makurira. Ta riu tukirora miena ino ya naguku Rift Valley urona mubunge arekira thaya milioni 8 kiratu kia 500 na maundu macio nimo maratura muingi tondu ariri ithu turero twinyitie micibi wathie thibitari gutire dawa wako ni cukuru ikongererwo no aria me utongoria-ini ri urona mareka maundu maria maraturithia muingi biu tondu riria wikirite thaya milioni 8 na gwaku ciana itirathie thukuru thibitari cia kicigo giaku kia ubunge stile na dawa hau niho hena thina uria munene na President William Ruto gwiciria ona thaa ici ni mucerere gukwagika kindu gita cabinet reshuffle. Correct. Tondu andu wa thirikari ndinauma matingihota kumuteithia gukinyaniria plan. Koguo President William Ruto angikonia kwenda guthie na mbere na gukinyaniria plan oguo thirikari iratwira tunyitie musibi no nginya jesi yake iria i thirikari iko igituonia na example ya kunyitia musibi neke cabinet reshuffle nigetha kuria mbeca cia muingi rorira uko tugithinga marima macio nigetha kiria kinini kingitigara tote gukikinyaniria the plan. Good. Mundu gwitu Ashoka ngwenda kwera hau nyambe njuge atiriri athuri macira wega na muhene gwa atiriri President Ruto ndirakomba tondu finance bill ni iraguire. Correct. As of now ri kuratuika na no wega atiriri gukombo tondu finance bill ni iraguire ri gukombo approx shiringi trilioni 1. Correct. So ko ni irahetukire ri iko ni irahetukire agirautire kuraizi bilioni 300 ma 50 iguru. So bilioni 350 giraumire ku no ko bagira akombire koguo no gatwire twire mwiroreri ti ati Ruto arakomba tondu finance bill ni iraguire kuro ni irahetukire agirarizire bilioni 350 iguru. Correct. Na thaa ici ni arauga tondu ni iraguire tugukomba trilioni 1 koguo ri ni tungira kombire bilioni 350 ucio niguo irore wi waho. Good. Niguo icio no ingirakombirwo tondu ni arauga as of now tondu ni iraguire ri tugukomba bilioni trilioni 1 kuro ni irahetukire ri ndangirakombire bilioni 350 koguo 350 bilioni no egukomba. Correct. Tuthie the other thing, the plan. Tobe turania atiriri what was the plan? Plan ya William Ruto ri yari ki tondu ithuĩ tura mwiroreri haha nenda kumenya atiri what was the plan? Yeah, he elaborated it himself. Yes. Preamble ya plan yambire quote session paper ya 1965 ikiambe kiuga atiriri by mwaka wa 2000 ri nitugiakorirwo na andu matari wira milioni 2. Plan ya William Ruto ikiuga atiriri by the time yathondekagwo twina andu milioni 10 matari mawira. Okay? That is the better plan. Hana uguo macio ni maundu maria tangicenjia na ni njugire kuma kiambiriria ri William Ruto okorwo turamuhura ri tukumuhura na kiria augire okorwo tukumugira ngemi ri tukumugira na kiria ekite kiria ekite atia na ona kihinde akiri na ateti na andu amohoro ni araugire atiriri wega murehe maundu o maria tundaugire na ndiekite ni wega muge ginya maria ndaugire na ni njikite. Yes. Plan ri yari na maundu matatu yambirie na kindu yetagwo prioritization. Iyo ni the plan ya William Ruto na ningirora maundu maria ekite na rwetarikite nyambagiriri hau ambirie na kindu gitagwo prioritization akiamba agibanga uguo na ningwira mwiroreri prioritization yari ki. The second thing agithi kindu gitagwo sequencing. Good. Kindu gya gatatu ri kiria William Ruto augire thiini wa plan yake ri yari gitagwo gwitagwo financing. Okay?
ambia na prioritization ire okire akiuga atiri hena maundu matano maria maratuma kiria prioritization iguo gire atiri nigetha menye maundu maria ngwamba gwika ri ngwamba kuro he maundu maya mangi matano thiini wa presentation ni uri urateithia muingi narua. Okay, akiuga atiri kindu kia mbere ekwamba cost of living igũagũe. Akiuga ni ekwenda kurora horo wa job creation. Okay, akiuga ni ekurora among other things ni horo wa internet na kila kindu horo wa kindu kire gikurehe tax base. I increase the tax base. Okay, among the other things arekite thiini wa finance bill ino ri irari kwamba ku achieve tax base yongerere. Na nĩ wega mwiroreri akaroraga manifesto cia mundu hindi ĩrĩa aracire President Ruto thiini wa the plan yari ho ya kuongerera tax base. Okay, koguo ri the other thing athiaga akiuga egwika ri ni horo wa ku eradicate hunger na ku improve what we call foreign exchange balance, mbeca iria cingiraga kuma na nja uria tukuhota gucibanga. That was one of the things cia the plan. Akiuma hau uguo akiuga atiriri nigetha tuhote ku achieve maundu maya ri maundu maria ngorora prioritization ngorora agriculture. Okay, nikio waigua akiari horo wa fertilizer na go subsidize production not consumption. Akiari horo wa fertilizer, akiari horo wa SMEs, akiari horo wa housing. Nikio waigua mundu gwitwo Ashira akiari horo wa housing. Housing ri it was part of the plan. No yoka gwika atia yambagiriria haro guhe prioritization creating jobs. Tubati kurania atiriri President Ruto nego hena andu 160 maruta wira housing. Ithetiguo of those matare wira akiingira ri what is the percentage? No, another question. Nĩ ũtarĩrie wega mũndũ gwĩtwo Gachaka, but now he handũ rĩu mũingĩ ũrakinya handũ ũkorania atĩrĩrĩ nĩ tũtige rĩu ku understand maũndũ marĩa atwĩrĩire nĩ marĩkũ ekĩte out of all those. Anake mena mawĩra, housing nĩ rathiĩ na mbere, maũndũ maya mangĩ mothe tondũ yes nĩ twĩrĩirwo it was in the plan, but you see kwĩrĩrwo actions nikendo gwatirire mundu adwati tukimuhura tatha ici tondu reke tutige kuga kumuhura ni guthethaura. Yes, tukithethaura ri nera ni irio gwa kigo horo wa housing. Housing iyo tha ici ri yandikite andu igana arauga yandikite 160. Yes, of 150,000 160 ri housing ici nuko cirekwo ni counties iri ku tha ici housing cirekwo gayania wone atiriri is it feasible kumania na hau nigetha turania atiriri maundu macio mareka no twambe tutige na horo wa housing. No to bitu tigana gwaka nyumba turore thina uria wiho. Tune tiriri that is the question tondu waikuruka kiandari wa sequencing ri ni mambiri ni uhoro wa riri ndaigira ri na ni andikire plan ni yake akiuga atiriri he maundu maria etire quick wins akiuga maundu maya ri ni maria makachieve within 6 months. 6 months thirikari ino nikiyekite turani uguo kumania na hau ri ni hari kindu tire short term maundu maya maachieve kuma meri 3 nginya meri gwiciri 12 kumania na hau ri middle term hena marenda ako achieve kuma meri 12 gwiciri nginya meri kindu I think 24 kana 16 months hau uguo turani atiriri thirikari ino tondu ni kuretwo iho ri ungirona plan yake ri what they achieved oko ni housing iyo ri no tobe tutigane nayo tobe tusort maundu maria maraeka ati ni mbeca cigana cirathi housing. Correct, and that is not these are contractual jobs. Yes, horo wa housing ni contractual jobs. Ni engineers aigana ku anake mandikitwo. Good, that is not the question Zimarolia gwitwo Wachira niguo tukinye haha the plan ri ni turagio horo wa promises. Nenda tuke to divert niguo to understand is the president really understanding what Kenya did the president promise riadu na makiria hindi ria akori campaign ciake, because out of all that the promises made are supposed to be fulfilled. Ogo mundu gwitwo Gachoka rauga twari na 3 months 6 months 1 year going forward na igiaga kiuga ni long term. By the time ndirarikia ni mukomute, and that is not where the president arorio. Mr. President, and you understand kiria a Kenya marenda president never promise riadu gwiciria ni gwiciria ni ya over promise riadu gwiciria kirekire ni kuingira oka giteini agikora maundu uria eciragia timo tiguo na neho haha okaga kauga ati one of the things egwika ni ku enlarge tax base nigetha uhoro wa mbeca ici ukombo itige riu ri ni ndikuira ni cover promise ya
promise ando gwiciria a promise agando kuringana na oria onaga maundu from a different point. Correct. Na ingira agikora maundu ringi uria eciragia tiguo mahana. Correct. But then ona ithuĩ tũrĩ andũ kũrĩ o maũndũ tũbangaga nĩ tũgwĩka na nĩ ũndũ wa mĩonere ya mbeca kana ũrĩa situations cia turn out to be tũkaga gũkorwo tũkĩhingia maũndũ mau. Good. Na rĩu kaurubaro gakwa ke haha nja nĩ gatuĩkĩte cũku na rĩu tondũ nĩ gatuĩkĩte cũku ngoretwo ngĩng'eng'ana gũthiĩ nako karĩa gatuĩku cũku ti atĩ nĩ kwenda nĩ tondũ ũrĩa ndĩre expectaga ingĩonera mbeca tiho ndĩroneire mbeca na rĩu mũtumia wakwa ndangĩnjoera ithanwa atĩ andemenge tondũ ugatĩ ndĩraugĩte ngũthondekithia ngari ĩyo mande na nĩ ndaremwo nĩ kũmĩthondekithia mande. Maundu ta ma housing mayokaga tu tondu ni turenda gwaka nyumba kana ni tondu thirikari ni irenda gwaka nyumba mokaga ni tondu thiini wa thirikari ya Uhuru kwa indo ciokaga cietagwo kazi kwa vijana. Indo icio citiarehagwo tondu kwina kazi kwa vijana kana kwina mitaro renda kwakorwo tondu kanjũ ikiri kuona kina kĩciathire na gwĩra bara irenda gũtũgũtũ marehaga tu maundu tu tondu mageragio gwetha kaundu mangi engage a number ya youth kuma na kuicagi-inĩ cia thire cia ikũrũ makigeria kuona kana no magerie ku reduce na beno ya unemployed no wanyita nake William Ruto ndoguo areka akiona riri ha nĩ tũgwaka nyũmba nĩ tũgũkorwo twĩna namba ya nake tũrandĩka o mawĩra o kũu thĩinĩ nĩ tũgũkorwo twĩna andũ tũrahe o wĩra iganda-inĩ cia thimiti na nakuguo andũ arĩa mararehe mahiga andũ arĩa mareka atĩa maũndũ maingĩ mũno marakorwo magĩka ta rĩu last week ndarĩ haha mũkuru kwa Njengau nyũmba icio irakwo na nĩ anake aingĩ mũno engaged wĩra-inĩ ũcio na me engaged wĩra-inĩ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ regardless ya gũkorwo nĩ percentage nene kana nini rĩ o ũrĩa tũngĩmĩta rĩ ona akorwo no nini rĩ the fact remains atĩ harĩ ona andũ engaged. Correct. Na nĩ twagĩrĩirwo ku appreciate the fact that harĩ o kaũndũ kareko ona maũndũ maya mothe ona maũndũ gwaku maritũhĩte ũrĩa maritũhĩte it encourages kana nĩ heaga hope family yaku kuona he kaũndũ ũreka ona maũndũ marĩa maritũ ũrĩa marĩ maritũ tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ thirikari ĩno ĩgĩũka ĩkĩingĩra ũrĩa expectaga tiguo yakorire. Correct. Na no kuigua nginya Gachagua ya andũ augire atĩ tũkorire gũtarĩ kĩkombe no wanyita Gachagua ya andũ arekondirwo akiuguo ũguo no korwo nĩ ma anticipateaga nĩ magakora kwĩna mbeca iria imagine mekwambia gwĩka tũmaũndũ tũu twarĩ twa mĩeri 6 mwaka ũmwe magĩũka maingĩra magĩkora gũtirĩ mbeca kĩrĩa mangĩagĩkire nĩkĩ nĩ kũgeria ũrĩa wothe mekuona tũbeca mandireithie tũmaũndũ tũu no tũthiĩte na mbere. Rĩu rĩ the plan yeho ndigwĩciria maũndũ mau mothe nĩ abandoned no ndigwĩciria he ũndũ no mwe abandoned no kĩrĩa kĩngĩheana rĩu direction from where we are nĩ mbeca tondu mbeca nĩcio irehete. Correct. No nĩ tũkwenda twambe to agree ithuothe that despite of gũkora there was a very big hole area makiugaga of which I don't know how true it is. Turauga ũrĩa maugaga because nĩ moyo ũrĩa makorire ndũngĩtwĩra he mũndũ ũkiugaga thirikari ndĩrĩ mbeca yoyaga kũrĩ mũingĩ ĩkoe ĩgacoka so how true it is nĩ moyo. But on top of that nĩ tũkwagree that nĩ kwagĩire na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ gwa createirwo mĩanya mĩingĩ mũno tondũ ũguo onake arauga he said on record I agree he wabici to ona imwe tũkũnina the spouse of the official the spouse to the office itiganĩte nyingĩ na iria ciokire cigĩkwo inclusivity ciũke nino tondũ rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ control of budget in the last financial year nĩ kinya handũ na kĩanege na kauga atĩrĩrĩ ndetio 1.1 billion Kenya shillings oria nĩ ciake akĩrwo 700,000 ciathi ku renovate dayas ya State House 700 million dayas 400 million ciathi kugura ngari njerũ. We talk of priorities Wachira, we say that is not a priorities when our doctors are on strike, when our JSS teachers nikio gwiciria riu nake I can now agree that nekinyete handu akona atiriri I think there is something that andu aya maretwo Gen Z
marauga toke harĩ mũndũ gwĩtwo Mũhĩri. He kĩũria woria Mr. Wachira na ndaigua nĩ ageria gũgĩkwepa hanini kĩrĩa kana President William Ruto nĩ over promise andũ. No njage kuga nda over promise andũ, no nĩ aheanire promises ingĩ ciarĩ unrealistic. Na ahe die na mũhunjia gĩtũhunjĩria gĩtwĩra wanasiasa he mahĩtia twĩkaga nĩ tũpromisaga andũ maũndũ manene, no kũringana na woni wake nĩ tũbatie gũkorwo tũkĩra mũingĩ ũrĩa kũhana. Wako ndũrĩ mbeca uga ndũrĩ mbeca, tondũ o ũguo wauga essentially thirikari ndĩrĩ mbeca yayo. Thirikari yũkanagia mbeca kwĩ mũingĩ, na no nginya nĩ ũbatie gũkorwo ũgĩka ithabu rĩa kĩrĩa thirikari ĩngĩũngania nĩgetha uge ũrĩa ũngĩhota gwĩka nakĩo. Uguo koguo over promising Ruto nĩ ekire mũno, nĩ ageririe kũpaint mbica ya ona baba agĩkampeni eraga andũ nĩ ekũmatwara Kanani. Werera mũndũ Kanani arauga rũciũ ũrĩa ndokĩra ũmũthĩ tiguo rũciũ ngokĩra. Koguo nĩ ma over promise andũ mũno, na hau niho andũ marorania ciũria atĩrĩrĩ, kũringana na mũndũ ũyũ ũrĩa twĩraga tiguo kũrarĩ. Hau niho kĩũria kĩnene kĩroka, na njokerere njuge atĩrĩrĩ, tondũ maugaga makorire ikũmbĩ rĩtarĩ kĩndũ kũringana na uge wao, na finance bill ya mbere makiuga ti yao, finance ya kerĩ nĩo maraugaga, finance bill ya kerĩ nĩo maraugaga nĩ yao. Koguo makĩmĩthondeka no nginya makorwo nĩ marabatie gwĩka ithabu rĩa atĩ mbeca iria tũkũngania twĩgwĩka nacio. Na kĩũria gĩakwa kĩrĩa njũragia ndĩreyũria mũno nĩ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ arahotire kuga nĩ egwĩka budget cut ya 346 billion, mbeca icio irarĩthio. Koguo kwĩna mĩanya mĩingĩ mũno thirikari-inĩ tũngĩhota kũmĩhinga no tũhote ku achieve maũndũ maingĩ. Koguo mbeca iria nyingĩ citũ ciũragĩra thĩinĩ wa corruption, na nĩgetha tũthiĩ tũkinyũkie kinya rĩngĩ no nginya tũthiĩ decisively with corruption. Correct. Mũndũ adwati. Yes, Mr. Gacoka. Mũndũ gwĩtwo deputy president rĩ, mũndũ gwĩtwo mũthamaki thaa ici rĩ, deputy president 10 years ago. Sure. This is this is not a Damascus moment. Ti mũndũ ũmĩrĩrwo nĩ ũtheri bara. Good. No. Nĩwe akoretwo arĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa agĩcia kamĩtĩ ĩrĩa ĩciaga mbeca iria ciraharũka mwena wa counties. Counties, correct. Deputy president rĩ, ti mũndũ for 10 years utaroĩ what was happening kũrĩa thirikari-inĩ. Minister wa father ici rĩ, arĩ senator, Actually majority. arĩ majority leader in Senate. So ti mũndũ utarĩ privy na information ya how the country was moving on. Okay? So as much as Aden Duale arĩ majority leader parliament, na tũtige gũtuĩta thirikari ĩno tarĩ gũthondekwo yauma kwa Mũhĩndĩ thaa ici nĩ hĩndĩ ĩronorwo karatathi. Thirikari ĩno yarĩ ho. Okay? Thirikari ĩno yarĩ ho. Only a few minor changes ciahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa President Ruto oire matamu ma wathani. Koguo reke tũtige kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, andũ aya kũringana na ũguo marauga rĩ matiũĩ finance bill iria ciothe ciathiaga National Assembly back then rĩ ciarĩ under mũndũ ũgwĩtwo majority leader who was Aden Duale. Senate rĩ yarĩ under mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen. They are now in cabinet. No kũrutwo marutwo haha matoro haha. Okay? Yes. Kĩũria kĩrĩa tũbatiĩ kũria mũndũ ũgwĩtwo William Ruto thaa ici nĩ atĩrĩrĩ, tondũ gũgĩtuĩka nĩ makorire mirioni ngana iteithiriaga na ikũmbĩ rĩ, thaa ici ikũmbĩ rĩ na kĩ mũndũ ũgwĩtwo Wachira nĩ acira wega mũno haha no atĩrĩrĩ, kumania na haha tũbatiĩ kũrania atĩrĩrĩ, nĩ the plan tũgũbuata ĩ kana thaa ici tũgũthiĩ kũringana na mbeca icio. That is the question. Yes. Haya. Mũndũ gwĩtwo Nduati okorwo have president ũgũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ William. Situations igakorwo itiramwagĩrĩra tondũ nĩ ũkũririkana kahinda tũrarĩ nako hau mbere. Yes. President nĩ angĩrarutĩirwo court orders kwĩrwo ndũgeke ona na ageka. President nĩ kũigua nĩ aradimĩtire budget cia akĩgweta nĩ arugire nĩ mekũnyihia budget kũndũ kũingĩ mũno, no akĩgweta arauga ya first lady na mũtumia deputy president icio nĩ ikũnyihio budget akĩgweta, no nĩ arugire gwĩ kũndũ kũngĩ gũgũthiĩ kũnyihithio budget. Na ũcio nĩ ũndũ tũtarĩ tuona na president ũngĩ na hau gabere.
Uyu niwe president wa mbere gufuta PS ahete wira kwa ihinda rihire mwaka huu. Twaina PS wa health aranyitirwo na scandal ya maundu makoia mbeca ici cia malaria neti cia malaria ya worth 4 billion arafutwo wira hau unu president wa mbere kuga ati ni ndamuthikiriria na ni ndaigua uria mauga na ni nda withdraw bill iyo. Uyu niwe president wa mbere gukorwo akiuga ati nginya office yake ni gutake budget cut we mwenyewe na office yake. Okorwo we president ugutwara bururi na mbere uria kwagirire ni William no situations cia mahinda maya itiramwagirira. Marakara maya urona mena andu ti marakara marageire ira atuika president, ni marakara makoretwo magipile kuri andu makiingira kuri andu tondu reke ngwire ririo rikikania ungikani na kihiko-ini mihetatu muthenya muhitanie na mutumia waku muno ni agakuririkania kaundu wa mwikite mwaka wa mbere mwahikania. Na uguo niguo kwira atiriri marakara maria mena andu thaici ti marakara marageire ira, ni makoretwo meho o kahora nginya niye tugakinya haha. Muturire kuritoha akenya kuritoherwo ni muturire muturire ndunaritohaira kana William Ruto oka gitiini muturire wambirie kuritoha tene andu magathi maiguite kamurigo no karathi karituhite nginya tugakinya haha haria mwiko yugaga ati ihu niri atenguo. Uguo no mwaka tu understand atiriri no tukorwo hihi twina president mwega na wina intentions njega no situation ndiramwara na mahinda matina mwagirira magwika uguo arenda gwika agika ate niguo sage situation ino because I believe there is a way out as at now na ni ndiraugirio guo na handu ndirarira no ndiraugirio guo as at now undu munene president William agika nigetha acokie buri hari ori no kona corruption nigetha ici abe ahinge tumiberethi tu twa andu aya akoroku nigetha mbeca icio ahote gucihuthira. Good. Wachira otherwise angiaga gwika uguo yes ndari una mbeca cia gutwarithia bururi na mbere tondu a Kenya ni marega gutaxo. Atiriri Wachira, on top of that, do you know there are people na nio maranigire ne mugutikanira nani I'm not talking on behalf of Kenyans ndiari ndeta mundu kiumbe tuge atiriri Wachira hari na andu marakarire president ti undu wa kindu kingi but hari na andu makuhiririe president muno na aria kuringana na Kenya maruga ne ona nio maragithia president ngumo yake ri yagirire tondu wariri how do you become a leader no maundu maria ureka ugacoka ugekuruhania na president ti maundu maria magirire? That is now the question. Nikio rigwa ngiuga atiriri na ngiambiriria ni njugi atiriri hena andu me thirikari-ini no mareka maundu kuringana na uria matagirire. Ni njiguire muthuri uyu akiaria uhoro wa tha na ndikwenda kwaria uhoro wa theo no nie ngwenda kuga atiriri andu aria me thirikari-ini no amwe ao Correct. ni maragwithia president. Good. Na no waigwa ndauga atiriri no tukorwo twina president mwega wina intentions cia gutwarithia bururi na mbere no na haha thutha ena marimu maria ugire mundu muhuthia hunaga no mundu mukoroku ndaiganagia. Good. Ketoke ha daike mundu gitugacoka tucokerie kiuri kigucoke tucokerie tuigire kiuri-ini kiria riu kanete gukorwo bado gikuite kana gikuite a very big portion kia andu aya megwitwo Gen Z. Yes. Nyambe njitikanie na Wachira akiuga ati marakara maria me bururi uyu ri ti hindi moka ni marakara makoretwo magipaira. Correct. No ndimudirikanie mwaka thirikari within 6 months Kenya yataragwo the most optimistic country thini wa tondu nie kire ithabu riega akiona maundu maria thirikari ya Moi yekite akaba kuma ruga thirikari ya Kibaki ona akonia corona scandal cia corruption thirikari ingirogu Kibaki ni arugamire na agikorwo ni arahurana na corruption from the front tondu tutingiuga ati President William Ruto ni mwega na ni ararua na corruption
no andũ arĩa mamũrigicĩirie haha hakuhĩ nĩo tũrona magĩtwarithia ũhoro wa corruption na mbere. Na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, wako ena intention njega ya kũrũa na corruption rĩ, nginya thaa ici tũtirĩ tũrona kĩndũ gĩgwĩtwo cabinet reshuffle. Na cabinet ciake nĩ twaigua scandal ingĩ nene mũno. Wachira nĩario ũhoro wa scandal yakĩkĩte kũrĩa kwa KEMSA ya neti cia malaria ya bilioni 4. PS ni afutwo wĩra. PS ndigwĩciria nĩ abatie gũkarĩ the greatest political responsibility ministry-inĩ kũndũ kwĩna scandal ya bilioni 4. Nĩ bũrũri ũyũ nĩtwamenyerire kũgweta mbeca mamilioni na bilioni tarĩ ciringi magana maigana ũna. Bilioni magana mana nĩ mbeca, bilioni 4 nĩ mbeca nyingĩ mũno thirikari-inĩ ingĩhota gwĩka maũndũ marĩa mabatie. Koguo niĩ hakwa ngũcoka njuge President William Ruto wako thirikari ĩno yake nĩ ekwenda gũtwarithia maũndũ marĩa abangĩte na mbere. No nginya ecokere mũno na andũ arĩa mamũrigicĩirie acio tũrona makĩoya kĩondo gĩa bũrũri makora nakĩo magathi kũgayanĩra kũraihu. Acio no nginya tuone makĩndirwo nao nĩgetha tũcokie mwĩhoko. Mũndũ andũ ati Yes. Mũthuri ũyũ rĩ kwĩna handũ tũikarĩte nake na ndaigua Wachira nĩ uga atĩrĩ na Wachira hena mũndũ ũrakwĩra ũretwo Hezbon. Tũikarĩte na mũthuri ũyũ handũ hamwe rĩ hena handũ bũrũri after ithe kumagara Nĩguo. akĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa magagũteithia tondũ tene ũrĩa bũrũri wagĩkoragwo ũkĩhana hĩndĩ ĩrĩa gwathanagwo rĩ either nĩ king akue mũthamaki ũrĩa warĩ ho kana a overthrow nĩ mwana. So mũtaaramu ũcio nĩ erire mwanake ũyũ atĩrĩrĩ wĩmenyerere mũno andũ arĩa magũteithia kuoya ũthamaki tondũ hĩndĩ ĩrĩa makahĩtia rĩ ndũkahota kũmahũra. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩwe ũrathamakaga mĩaka 10. The prince ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ĩyo rĩ etagwo William Ruto nĩwe warĩ wa kerĩ wathani-inĩ. Okay? Yeah. Through katiba ya bũrũri rĩ mũthamaki akĩehera. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto akĩoya ũthamaki wa bũrũri. Andũ arĩa mamũteithirie kuoya ũthamaki wa bũrũri rĩ nĩ arĩa amwe maingatirwo kamĩtĩ-inĩ cia Senate, amwe ta Susan Kihika na amwe ta Kipchumba Murkomen na ndikuwa ndĩrakiuga nĩo mahĩtĩtie. No nĩkuo mwandĩki ũcio akiuga nĩ augire atĩrĩrĩ wĩmenyerere mũno tondũ Wachira nĩ auga atĩrĩrĩ hena andũ arĩa marigicĩirie mũthamaki na nĩguo atuĩka ona Uhuru ti mũru nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie. Koguo rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũringana na ũrĩa Wachira arakiuga rĩ president no akorwo na meciria mega nĩ mwega mũno. It's the first time we are having a doctor as a president. No nĩ araugire atĩrĩrĩ his cabinet would have done much better. Kanjo yake ya mawaziri rĩ nĩ mangĩrekire wega na arauga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ tokorwo na communication team yakwa rĩ nĩ irani fail karĩa maragĩrĩria mũthamaki akĩrĩ andũ arĩa ahete wĩra wa okorwo nĩ wĩra wa bara waragio nĩ minister wa bara, okorwo nĩ health waragio nĩ minister wa health, okorwo nĩ kĩwĩragio okorwo nĩ defense yaragio nĩ minister wa defense. Koguo rĩ aikuru president nĩ araumĩrire na arauga atĩrĩrĩ andũ arĩa ahete wĩra rĩ no akorwo nĩ marangũithirie. Watho nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo shall na nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ mwena wa gĩthũngũ gĩtagwo must. Shall ũceria-inĩ niugaga no mũhaka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki arauga no korwo andũ akwa nĩ marangũithirie rĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ marangũithirie mũthamaki. William Ruto no korwo nĩ oĩ kĩrĩa arenda. The plan ingĩmĩthoma niĩ ona nyonaga tarĩ we wandĩkire tondũ rĩrĩa ndĩramĩthoma ũguo nĩ nyonaga tarĩ meciria make mandĩkire. Tondũ kĩrĩa aragia na kĩrĩa gĩkoragwo the plan-inĩ nĩkĩo kĩu. No korwo nĩ oĩ kĩrĩa arenda na ũrĩa arenda gwĩka no ndarĩ na andũ mangĩmũhotithia gwĩka ũrĩa arenda either acagũre nĩ gũkorwo na gĩtheko kĩa mũico kana nĩ gũte wendo wa kĩambĩrĩria. Good. Mũndũ ũgwĩtwo Wachira rĩu tume hau turanie atĩrĩrĩ hena the new now revolution andũ aya marĩta Gen Zs wamathikĩrĩria rĩ ũraigua makiuga ayu kũringana na harĩa ũrũgamire na makĩria interaction yaku na andũ aya makĩrĩ thirikari-inĩ nĩ maraigua ũrĩa this generation ĩrauga kana makaya nĩ maraigua are they being heard the Gen Zs?
ira he anake marũgamĩrĩri anake acio maretwo Gen Z maracemania na president iyo ũtukũ Sunday ũtukũ na ira rũcinĩ kũrĩ o angĩ maracemania na president gatagatĩ-inĩ o kau nĩ ndĩrahapenire gũkorwo ndĩrĩ o handũ hau around na nĩ ndĩraiguire mũgambo wa president akiuga atĩ nĩ araigua ũrĩa andũ acio marauga koguo nĩ mena representative rĩu na ndakĩte makiuga matina ũrĩa andũ maretua nĩ gũtirĩ kĩathĩ kĩagaga mũrugĩrwo gũtirĩ andũ magagũtake advantage bũrũri ũyũ twĩna anake ogĩ mũno and I actually celebrate them tondũ ũkorwo nĩ ta mabũrũri marĩa mangĩ monaga Kenya ĩ bũrũri very funny actually ha Uganda mamakaga mũno nginya Uganda mamakaga mũno marigagwo ndona makiuga nĩkuo marenda gũthiĩ marĩ wenda gũthiĩ Uganda maraugire atĩ Kenya nĩho headquarter ya Africa rĩu anake arĩa twĩnao nĩ ogĩ mũno na nĩ mohĩgĩte nĩ gũkorwo atĩ freedom ĩno yothe nĩ tũhetwo na tũhetwo freedom ĩno yothe nĩ twagĩrĩirwo kũmĩtĩĩra correct nigetha mabũrũri namo matikanakinya andũ matũthekerere mauge mwaheirwo freedom mũno mũkĩnina bũrũri you see twĩna anake ogĩ mũno kwanza generation ĩno rĩu wĩretwo generation ya Gazette ithuĩ ndĩ Q rĩu niĩ ona ndirĩ hakuhĩ nayo rĩu niĩ ndĩ Q nĩ andũ ogĩ mũno na president nĩ arauga nĩ ndĩraigua ũndũ andũ acio marauga na hena ũndũ andũ acio marauga na gĩtũmi gĩakwa gũkorwo ndĩna conviction nene mũno ona nyambe ndũgamie bill ũyũ nĩ kũmenya na ngoro-inĩ yakwa ona itekwĩrwo nĩ mũndũ nĩ kũigua na ngoro-inĩ yakwa he ũndũ anake acio marauga ũguo nĩguo president arauga na anake ũyũ onanie from my point ngauga atĩ he ũndũ marauga nĩonere problem nĩ imwe tu problem nĩ imwe tu na problem nĩ ĩno gũtirĩ raising of voices kana gũtirĩ mũrũrũngano ũtagĩrĩire gũkorwo wĩna kĩrĩa ũraga wagĩrĩirwo nĩ kũ-achieve correct kũngĩkorwo kwĩna mũrũrũngano ũtarĩ na kĩndũ ũra-achieve mũrũrũngano ũcio ndũtuagwo mũrũrũngano genuine na ndũtuagwo nĩ mũrũrũngano wĩna kũrĩa ũrĩ na ndũtuagwo nĩ mũrũrũngano mũrũrũngano wothe wa mũingĩ na kĩrĩa wagĩrĩire kwa mũrũrũngano ũyũ wao warĩ wa reject finance bill finance bill nĩ yakĩeherire mĩrũrũngano ĩno ĩngĩ nĩ yake tondũ mũthĩ nĩ twaigua kwĩna maandamano nĩ tũraigua tũkĩrwo Thursday nĩ wakwa kwĩna maandamano ĩno ĩngĩ nĩ yake you see ũndũ ũrĩa ũngĩ na matu ngũingĩrio hau kaũndũ-inĩ kau nĩ atĩ mĩrũrũngano ĩno kuma ũkĩambĩrĩria yarĩ genuine na warĩ mwega mũno na warĩ na thayũ mũthenya wa mbere Tuesday ya mbere mũrũrũngano ũcio warĩ na thayũ mũrũrũngano ũcio wagire thayũ ona gũthũkia mũno last Tuesday Tuesday ya kerĩ kwĩ nduka ĩmwe yathũkangirio taũni Tuesday ya gatatũ nĩguo last week nĩguo ũrathũkire mũno na kũngĩkorwo mĩrũrũngano ĩyo nĩ mĩega na anake acio mena clear intentions magacoka mĩrũrũngano ĩyo yao nĩ ĩraingĩrĩrwo nĩ andũ maroka gũthũka ire ndĩra ngĩthi wĩra na damage ĩrĩa ĩkĩtwo taũni ndũngĩ-imagine okorwo mĩrũrũngano ĩno ĩrarũrũnganwo nĩ ũndũ wa finance bill nĩ yakĩeherire ĩno ĩngĩ nĩ yake number 1 number 2 okorwo mĩrũrũngano ĩno ĩrakĩrũrũnganwo nĩ gũthinyĩria thirikari ĩke hihi ũndũ marenda ũrĩa matakiugĩte rĩ nduka ya mũthuri ũyũ yacinĩrwo kĩ kambuni ya mũthuri ũyũ yaiywo nĩkĩ kwĩngĩ mati supermarket yacinwo nĩkĩ you see no mwaka tũrani ũguo na tukĩrania atĩrĩrĩ tondũ mũgĩka ũndũ thĩinĩ wa bũrũri wĩna legitimate government na wĩna watho angĩkorwo we wĩ mũndũ ũgwĩtwo Nduati nĩ ũrenda thirikari ĩbuate watho onawe no mũhaka ũbuate watho na kũbuata watho nĩ kuuga atĩ ithuĩ twĩna mũrũrũngano na mũrũrũngano ũyũ witũ nĩ wa thayũ no ũngĩingĩrĩrwo nĩ andũ matarĩ
matari na intentions njega toguo murungano uyu wanake wingiriirwo ni andu matarega ni either marugamie mirurungano iyo number 1 kana number 2 matake responsibilities tondu andu aria marathukangirio biashara ciao na othi ya Kenya matire na right. You see, andu aria marathukangirio maundu mao ngari ciao iracinwo ni turonio na ukure Eldoret mundu araingirire gwa county government arapaki ngari arauma arathie thoko agiuka arakora ngari yake ni yacinwo acio au matire na right. You see, ukire muthungu augaga ati right ciaku cikinyite haria guoko gwaku gwakinya hau no right ciaku ikinyite wakira na hau ura invade right cia mundu ungi na tukiuga for example thirikari ni go take responsibility ya ikuiria ikuoneka si andu aria mekuragwo ni borithi no muhaka umenye muthirikari agitwarwo Hague ni undu wa muthigari ucio woragire andu 10 kana akiuraga andu 20 umenye nawe gukorwo wi waitari gutwarwo Hague wi utongoretie gikundi kiu ni undu wa wanangiku kana njuragano oneria yonekenire kuma mwena-ini waku ni nguririkana bururi wa kundu gwitwo Uganda ni kwari na mundu wetagwo wari wa opposition watongoragia njuragano ku Uganda etagwo atia kimundu kihio kimundu kiari ku kiari opposition ya Vizana Museveni na nigiatwaritwo Hague nwanyita uguo ni kuga atiriri ndugeciria ati thirikari noyo ina uigiririku wa go take responsibility ona inywe mwita anake mwina uigiririku wa go take responsibility thini wa maundu maria marekika mirurungano-ini yanyu. Correct. Haya, mundu gwitwo muhea, what's your take on that? Tori horo andu ame gwitwo the Gen Z. Yes. Yeah, wabere nyabe njuge President William Ruto ni arekire wega muno ni kwamba kwa acknowledge ati Gen Z hena undu marauga tondu kabere kau ni ndira blamaga muno communication team ya mundu gwitwo William Ruto tondu no ngirora interviews yake ri ni ndiuragia muno kana ni moyaga time kwamba kumu prepare tondu ta riu gikaro gikiaretite muthenya wa Sunday ariririo horo wa finance bill na hina maandamano na heciuria iria nda expectaga no nginya akorwo akiurio ni journalist na kuringana na Angelia so kirie ndarigirwo muno kana ni anticipated ciuria ta icio tondu tariu kiurio ririo kia mwanake uria wa miaka 12 woragi nyanya mwana sorry ni mwana actually president ya so kirie kiuria kana mwana ucio hihie moyo ukarigwo communication team yake ri aiku anticipate kiuria ta kiurio na magagiko dikio kana hino ko ni yotaki dikageriria kuringana na uria marakimwira no nginya mako makigeria prepare muno nigetha communication teyo ri igako ni irageria ku improve image yake tondu gwiciria muthenya wa Sunday image yake yatwikire mo tarnished gukiroria hayari hau kabere tondu nia kwari horo wa mania performire poorly interview niyo. All right. Riu tugicoka mwena wa Gen Z thina wa kuona agitation ino ya Gen Z ni toria Mr. Wasirauga end goal ya agitation ino ni riko tondu wa mbere medaga finance bill ikirugamio ni arugamirio no ukirora bururi uyu itu it is a constitutional democracy thirikari iria iho it is a popular government ona giko ni gukoragwo na ati ciuria kana ni magicindire na njira ya uigiriki no ni muingi ina constitution mandate gukonera governor koguo riria Gen Z turario horo wa kuga ati ne tugwika kindu gigwitwo occupy state house tukiuga ne occupy state house no nginya tuyurio end goal itu niki turenda overthrow the president kana niki turenda tondu the only way tufati kwagitate through constitution means nasi means sina thai tariu ndirakenire muno kona mirurungano ino irekagwo mwena wa Mombasa donire aria mekaga maandamano macio demonstrators na borithi makinyitanira kuingira kuu thiini kunyita andu aria mareka marathukia biashara cia andu na aria maraia koguo no nginya tugika agitation tuko very responsible ona tukiragia thirikari ko responsible that is very true tondu na ningo cia ningo agree ona hamwe na Wachira na mundu gwitwo muhia tondu
Oguo mura nĩ turacira wega na tukorania ati despite of mirurungano nĩ iracoka kaingĩrwo nĩ arĩa megũtuns tarĩu ndonire wabici ya nginya mũmbunge wa Kikuyu, it was burnt down, the CDF office, but he ciũria ingĩ mũndũ agĩka ngũcia nĩ wega kwĩyũria tondũ we ũrathiĩ gũcina wabici ya mũmbunge wa Kikuyu ũgĩciria nĩ kũmũheria ũramũheria, yet nĩ wabici ya mũingĩ, ĩyo ti wabici yake. Ona Dagoretti South haha nĩ tĩri, ona Dagoretti South ndioro nginya Rũgiri nginya kĩ, na nĩ wabici ya mũingĩ, na nĩ wabici ya mũingĩ. So it doesn't add up kuona mũndũ ũgĩkinya handũ cine atĩa wabici ya mũingĩ nĩ wabici ya kũmũteithia. You see, if it's a personal office, that's now something else. No turari ũhoro wa indo ici nĩ cia thirikari, and that is why the president was very much agitated akiuga we went for a loss of almost 2.4 billion. Ira maraugaga ira business community maraugaga ati value ya indo iria thukangia Nairobi ni 3 billion niguo maraugaga ira ndina kariboti kau hando na ngatheti ya Standard yugite atiriri ati haha thaa ici ati Kennedy Onyango mwana kana kau karero kathirwo rithathi 8 kundu gwitwo Rungai gatioragirwo ni rithathi 8 koragirwo ni rithathi 1 tu na yarathukitio kuma handu hanene muno. Andũ aya mathinjaga andũ akuo metagwo atĩa? Pathologist wa thirikari nĩguo arauga, pathologist wa thirikari nĩguo arauga oragirwo nĩ rithathi 1 na yarathukĩtio kuma handũ hanene mũno. Thĩinĩ wa maũndũ maya mothe no kũrathiĩ kwĩna propaganda nyingĩ mũno tondũ kũrĩ ona andũ marenda gũthũkĩria thirikari rĩtwa na tũmaũndũ tũtũ tũhũrĩtwo nĩ ũhoro wa propaganda njũru. No reke mũndũ gwĩtwo Ndwati njuge atĩrĩrĩ, ndiraregana na maandamano maya ma Gen Z, ona ndirauga maandamano maya mao nĩ moru, ona ndirauga matirĩ na right ya kũ raise their voices, ona ndirauga matiagĩrĩirwo kumĩra barabara marĩrie thirikari yao tondu bururi ungikorwo ndurathie wega andu nio maugaga bururi ndurathie wega na andu mena right. Kindu kiria nie ndirauga ni kimwe tu, riria realize ati maandamano maya ni mao ni maigirirwo ni goons, intentions ciao ciari clear. Haria realize ati maandamano maya mao ni maigirirwo ni goons, irathukangia indo iria biashara cia andu irathukangia maundu ma andu, no muhaka either marugamie maandamano mau kana matake responsibility. Tondu aikorwo nturera thirikari no muhaka thirikari ifuate watho, no muhaka citu nacio tuciira no muhaka mufuate watho na inyu, ona mukiririzaga voices cianyu no muhaka mwikete, no muhaka mufuate. Niweka wega ni kugo guhoro cio page ni ya kenda ya gatheti ya The Standard uhoro wigie Rongai boy uragi kurigana na mundu gwetu gucia ndona egwetwo Peter Dego, government pathologist. Haya, good to Mr. Gashoka. Nyabe jokeri mundu gwitwo na tukumucokeria ngwiciria no guthii tuthiite hamwe njuge atiriri, the responsibility ya kuiga law and order ni ya borithi. Tobe twanĩrĩrie hau maintaining law and order cio nĩ wĩra wa borithi automatically. President Ruto arekereirie mbirarũ tondũ borithi ciaremirwo na raugire nĩ cia overpowerwo. He said that himself. Auga atĩrĩrĩ, borithi nĩ ciaremirwo gwĩka atĩa, nĩ cia overpowerwo, they were overpowered, nĩkĩo ndarekereirie mbirarũ. Korwo mbirarũ citiokire rĩ maũndũ matingĩrĩ ũrĩa tũraria. Kuuga ku maintain law and order rĩ, twambe tũmĩrore mwena ũyũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũgitĩra ihoto cia andũ acio mararũrũngana, na kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũiga order indo cia andũ acio matararũrũngana citigathũkio, nduka ciao citigeke atĩa, citigarutwo, na gũtigatuĩke kwĩ mũndũ ũkũragwo. Okay, utigatuke kwe mundu kuragwo kuri indo cigwikwo atia cigũthũkangio ni tondu wa mirurungano eno. It is the responsibility of the police. The CNC ni araugire arekereirie mbirarũ tondu kwena handu borithi ciakinya cigika atia cigikirwo nganya. So but the no ria batia ati ni borithi ni ngirora ati ni gukirwo ciakirirwo nganya. Hapana, borithi andũ arĩa mamenyerete mararũrũngana rĩ nĩ moĩ ũrĩa madiragi nao. Andũ a mũrũrũnganĩre wao nĩ tofauti. Koguo rĩ borithi maroka kũgitĩra kana kũgeria kũmenya ku maintain law and order ĩno kũrĩa ĩrahanĩka
no gikundi kiria kirarurugana ri ndigwicire borithi ni metereire kuona gikundi ta kiu kiria kireka atia kirarurugana ringi tumenyerete mururugano yo teti ya maundu mo teti hindi ria kwina naki na borithi ni moyo ria mekaga mona ki mururugano to cio ni moyo atiri tuguthie no mathaa meri kana matatu kana mana maundu mau mathire riu kwiciria hindi ria mokire na meciria mariku macio mayuka magikora gikundi kingi tofauti nikio igire ginya mubunge wa Kikuyu akiuga andu mararugana ni mararia KFC na ni maroka na iPhone na ni maroka na Uber borithi ri ngwiciria makiamba makirigwo giki gikundi muthemba uriku na ngwiciria matiekiririo nganya weingi-ini makiririo nganya haha ni andu aria mararugana andu aya mituki menayo na Wachira ni auga kwina andu ogi muno andu aya mituki menayo borithi ndionete niguo ira uria wi wama correct. Moving forward, uhoro wa tondu ni ari uhoro wa Gen Z no marenda ki? What do they want? What do they want? Na twirane tondu hena undu urathinguka. Finance bill gukorwo ni yeherio bunge. President ni ona kwina discussion nyingi muno online. Uhoro uria gukorwo ugiuka ri uhoro uria gukorwo ugiuka turania atiriri mieri iri kuma thaa ici na Wachira ni auga marakara maria meho ni tondu wa maundu maria makoretwo mekike ri umuthi u mieri iri igithie twike sheria ne yahituka ri na ne yathi na mbere ri andu megwika ate gikundi giki kinini kia Gen Z giki kirarurugana ri in fact Wetangula rauga financial irabiria muthenya wa irabiria ira haya on top of that Wachira he kindu mundu gwitwo Mr. Gacoka agwita kiega muno auga atiriri that ni hari na gukira hanini na andu aya let me just paraphrase andu ni mahanita makinya handu makirwo hinya and especially the mind game. A few minutes after the president addressed the country, deputy president niokire na one of the things augire ri oyu ni undu tari wonekana and therefore his clarion call was to no mundu gwitwo Haji akimera atiriri wenwe urugameire NIS nduraina intelligence andu aya kiria marenda gwika in twakinya handu nginya ni maigira parliament ni moka they a lot of damage has been done and do the honorable thing and resign. Tishugo cia kuonesha mundu gwitwo deputy president. What do you think? Number one, njuge atiriri
the responsibility of maintaining law and order is a collective responsibility. Nitwagirire omundu wothe ena duty ya go participate kuiga law and order haria hothe ari. Agikorwo wina gikundi kia andu 500,000 demonstrate na ni wa overpower police ni wagirire kumenya ati ona hatari borithi ona oko no overpower borithi ni wagirire kuiga law and order. Ndwagirire kunyita andu mahure barabara aria mataranyitanira nawe, ndwagirire kunyita biathara ciao uthukie, wagirire ku maintain law and order. Otherwise you will take responsibility wende kana ndwende tondu bururi uyu wina watho na ora governor no watho. Number 1. Number 2, tukiambiriria discussion ino nituiguithaniire ati kuri thirikari ino ya President William kuri na andu matararuta wira uria wi wao, kuri na andu matiganeirie kuruta wira uria wi wao magithi gwika minyonyo tondu kaundu kau karungai kamwana mwana ucio kai kau kahurirwo rithathi rungai ni kamwe ka tumaundu turia turatuonithia ati he andu matararuta wira thirikari-ini no uria wi wao kuma maandamano maya mambie hindira mambirie muthenya wa mbere. Maandamano marehete ikuo, destruction ya properties na maandamano marehete gainete international the attention ya international community. Tutire twaigua Inspector General Police aritie, tutire twaigua police spokesman aritie, Minister wa Interior aritie uri mwetu hindi ria heanaga address ya kuga uria andu mabatie gwi conduct na ni uhoro na ni ukoretwo kimakia muno na hau ni haragakinya nie ngauga ati president ni agire gukira muthenya umwe na ngoma eke rishafo thirikari yo yake yothe eke rishafo tondu kwina andu matiganeirie wira uria tari wao. Ungeigua Gachagua akiuga ati he mundu haha na ndonire Gachagua ari uguo andu aya maranyitana othe mareka press conference ya Serena. Ungeigua Gachagua akiuga ati he na mundu I want to believe that Gachagua means well for the president. Dararia ndeto ici ati nigetha hure president, araria ndeto ici nigetha ateithie president tondu ha hena maundu kiria Gachagua ekire ri no gutengemania tengemanirie ndeto ici uria citagiriire gugitengemanio no uhoro wa marage othe ni augire uria ithuĩ andu aingi tugona twina guku nja no truthful man kiria kire ni gucitengemania tondu na kigono mokambia breach protocol nda kumenya ka president ngwisi na kire yes please no ndeto iria ndeto ici kwanza ndeto ici rahutia NSIS ri NSIS ri ni ndeto irabatara kumenyererwo muno ikiario tondu riu ni ndeto munyiginyigi wa bururi correct na bocitu riu itingi kindu ikorwo ikimenya ati twina weakness ta icio. Riu Gachagua ni ariri uria kuri no riu ni gutengemania agitengemanirie no reke njuge atiriri yes kwina andu matararuta wira uria wi wao thirikari-ini no kwina andu matarera president uria kuhana kuri andu matara believe president na president no igwire yake admit ati communication ni team yake handu ita and gushire washire ni go agree todo ndaigwire he mundu twaragia nake akageria kunyonithia ati nginya maundu mangi ringi mahapenaga ringi onake no korwa toy he was trying to react to the uhoro uria wakiyumiritie wati nginya ofisi ya former president iramukira mbeca tondu it was a immediate call tondu hindi ria aiguire uhoro ucio nake arawiguira ngatheti-ini agakirigwo gakurathi ate kioyega na nderetio muthuri ugu twacira akinyia ri ni njui urutaga mutu waku thiini wa communication no gwiciria President William Ruto na tukiuka geke rishafu mundu wothe uraruta wira thirikari-ini ino timu-ini ya communication kana media gwiciria nio mabatie kuona andu they should be the first to be fired tondu communication yao ni ithe muno entirely the government tondu na tukiuka horo wa Mr. Gachagua kwaria kuria Mombasa ndeto tacio ni ukurigwo no kana ni ciambete kwaredio tondu Gachagua the deputy president, the president himself na NS director mundu gwitwo Haji ni maikaraga thiini wa kindu gigwitwo National Security Council na maundu ta macio no gukirigwo atiriri ni makinyite to the attention of the National Security Council
na hau niho ndirauga communication ni ramagwithia muno tondu ndigwiciria yale in order ama protocol Mr. Gachagua kuko akiaria Mombasa na president arari uhoro ucio Nairobi ni kindu sensitive muno na nikirona gutuikaga ungiaga gutuhe information ni tugwetha information kana kuri andu megutu feed information nginya ria tari yama tari ndirora ndugwitwo LSK president Faith Odhiambo he statement ya heanite kwa BBC kuringana na iko ici cionekire Githurai na augite kuringana nao ni gukwite makiria mandu 100 to 200 people. Yes. Na muthenya wa ira ni ndonire article ikiuga BBC nira withdraw that information tondu ground gutina information ya confirm andu aria makuire na thirikari ni idinaite gukwati andu ni makuire Githurai onako ni makuire matigiko makuire in the range of 100 to 200 koguo ni failure ya thirikari tondu dia communicate kiria giathire na mbere kuria Githurai. Na the same thing kuria kamwana kauturauga gakwira rungai. Yes, ndagitari wa government pathologist ni araugire koragirwo ni bullet imwe no kuratuika kari na bullet inyanya no imwe niyo ya korirwe gituika fito. Koguo communication ya thirikari no nginya magerie kuhe na the more they delay to give that information, the more gugakuku information ingine ingihana. Atari muhia, was Mombasa the right place for the deputy president to address? Dagiahurire mundu gwitwo president thimu. Exactly, that is my question. Kwaja ona digweci ya president yaleketie kuruta address yake. Ngiona Gachagua mirira from no yaleketie it was ona gucie timing no yari na difference and it was less than an hour. Kama tu message ani. Ni guturwa ni atiriri. Mundu gwitwo deputy president ni na kigomano muthenya ucio kuria Mombasa ni na kigomano kuria uguo Mombasa na let us openly say the king is naked. President William Ruto ri ejaga nikio maundu maya turonekana na guku guja na maundu maya ri marenekana the more things change the more they remain the same ore maundu macenjagia no guo matigaraga ore mari maundu maya nitwamonie hindi ya deputy president deputy president mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri akereriria kuri ugu araria Mombasa ri tiate maundu macio ndangierire president William Ruto no riri ni arokira na akauga atiriri kwina andu marigiceirie munene ni acio marigiceirie munene ginya deputy president ni kurekereria pressure mwana uri ungi na akarugama na akauga atiriri we are talking about this communication president William Ruto ri urenda kuga doi kuma kiambiriria munini wake ni ukorwa kirekereria pressure ya kuruta undu contrary no uri arauga urenda kuga Rigathi wa Gachagua ndari era Ruto mundu gwitwo Nurdin Haji ena thina gwa Kenya na intelligence urenda kuga nginya umuthi uyu president William Ruto doi ati ministry ciake cirathi o hindi ria ambiri kungituika ndira kuhurira thimu we ministry ria uri gatuika nie ndira kuhe maundu ma ministry ria uri ri Mr. President William Ruto hindi ria ministers akuma vetagwo kuria bunge ri minister MP umwe I don't want to misquote Gushini John Badi neugire atiriri rekei tunengere president William Ruto giko giake reke tumunengere andu aria tunengera ri tumuigirire kabiru ri rekei tumune andu acio githeti wathura rekei tumune mamurutire wira Mr. President andu acio marakuguithia ri hindi ria mwarugamire ri we na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri ni inywe mukorio ti andu acio ni moe kwethera kura na moe gwika atia if it is your communication not communication ino ya kuigirira press na andu na press unit ti ya horo wa Hussein Mohamed ti communication team yo ni andu aria angi makwaragiria okonete intelligence tutionaga report cia intelligence kirekererio communication iyo ya intelligence rio kono ina thina ri ni Rigathi wa Gachagua arauga kungituika president we no nginya niriri ori rugama uge ni ndona andu ni marurugana riu ni ndaigua ri urenda kuga president Ruto kuma hindi yo nduri waigua andu makiuga finance bill debate ya finance bill ya bia last week Tuesday andu makirurugana ikoretwo iho mieri iri president Ruto ni matutari waigua hindi yo waigua hindi no gwashinwo let us see the truth the king is naked na uguo mundu gwitwo Wachira arauga no korwo Rigathi wa Gachagua no ageria kuhithirira njaga ya muthamaki no kwina andu ange maramwaura makamwaura na makamworania muno na nereme hakuhi nake you can only do so much
Rigathi wa Gachagua ena moko meri tha ici mundu gwitwo Wachira ngirugama haha akorwo atari na nguo ri nione ngigeria kumuhumbika ri ndingimuhumbika guothe guku miena ni gugutigwo na ringi guku ni gukuoneka koguo Rigathi wa Gachagua arageria kuhumbirira haria arahota andu aria maramuoneka ni aingi ukira aria marahota kumuhumbika. That is powerful. Tokite turekereirie gentlemen na tokite rugo tutirihite Kenya bina mundu gwitwo ti Mr. Muhia turani atiriri now moving forward haria bururi uri we are not talking of 6 months shereke kuhituka more than tariki igere. This is the second day of the next half of the year 2024. Moving forward, waikia maitho mbere in terms of maundu mayo mahana the new stride ya Gen Zs na riu president uria athiete na makiria gakiona gwiciru nake ni ikarite thia kona andu ato kwaria mararia. These people, they have something they are saying. Kanitha nayo ni rikitie kumuria maundu maya mothe na he kaundu ngwenda tuti no ndona mathani matutengeretie muno ga kindu gigwitwo abductions irirathi na mbere maybe twina time mwina time aya gatuke bina kaundu kau ka abduction. What do you think andu aya maratuika abducted at night and maundu ta macio? Okay, reke njuge atiriri abduction ni cirathi na mbere ri ti kaundu kageni bururi uyu ka abduction ni undu ukoretwo ho nginya thirikari cio hitukite no kiria kiratuma thirikari ino imurikwo ri ni kutondu President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua magetha kura ni ma promisire makiuga ati kaundu kau ni gekwa kirugama na ni ngorikana hecira wa mundu wetagwo Bijuwe wa kuria Meru wakoretwo ya gwika siasa na ni ma promisete ati maingira mundu cio ni egukwa giethwo noneke na nginya umuthe tutikiwe kana Bijuwe kana emwe kana ni akuire. Koguo abduction ti undu tufati tuko tukiaririria in the 21st century. Correct. Tondu twina justice system iria ifatie gutwira wako mundu gwitwo Gachoki ni anyitwo na mahitia njira iria afatie kugererio cia githirikari nigetha wako ena mahitia akiohwo kana wako ndari na mahitia arekererio. Koguo cio ni undu uria tufati ithuothe tunyitanire gutira makania wi mwena urikwa the divide, the political divide kana Gen Z kana mona thirikari kana uriku ucio ni undu tufati tunyitane ithuothe to condemn the strongest possible terms. Na ndirake ni muno kuigwa mundu gwitwo Chief Justice akiuga ati magoti meho ona mendekana kuruta wira extra time nigetha kudina cases ciothe cia demonstration meride nigetha gukorwo gutiri na kindu girekwo iyo kiria ku adu action nigetha magererio magoti-ini na ma process ihenya uria kungihoteka. Correct. Mundu gwitwo Wachira abductions, what do you think? Tungikinya hau nie no nguria atiriri no abductetwo na ndaroneka wanyita tondu maundu maya mothe ni maroka na propaganda itari njega o cia guthukiria thirikari ritwa. Tariu Sunday Alfred Ketel ni anyitirwo muthenya na twambite kwirwo ni abduction gwicoka gwitwika ni kunyitwo anyititwo ni borithi na eka mukunji na akioneka. Maundu maya mothe bado ni maroka na maundu ma propaganda ma siasa tondu kuri ona andu gatagati-ini gaka marenda guthukiria thirikari na gwikira bare no maguta ovetoru nigethe thie sacite tondu ni marakena idea thirikari ino irathukio. Okorwo kwina arrest tuge kwina arrest na ungigitwo ni thigari wewe mundu gwitwo Nduati wirwo ni uretwo ni thigari urege guthie thigari ni igukugira